Mwathani agocwo. Ah, ndĩ mũkenu mũno gũkinya gũkũ. Njĩtagwo Bote, ndũgamagĩrĩra kanitha ũyũ mwena wa mwena wa Rebi. Arĩa mahutagia kĩndũ tũgoka tũkĩte gũkũ direct. Kaba tabe manjĩra harĩa riũa nĩ rĩramagũtha mũno ĩkarurumũka. Metherwo kĩruru harĩa mamenye wa andũ marĩkaga atĩa. Asanteni sana. Na nĩndĩceraga kaingĩ. Ndarega gũka tondũ nĩndĩramenyaga no ndĩrĩrwo njarie. Na ndeto ĩyo nĩ ĩndoragia mũno. No rĩrĩa njũkire gũkũ nĩngĩire hinya mwerũ. Nĩ rĩa mbere, rĩrĩ nĩ rita rĩakwa rĩa kerĩ kũnyita microphone kuma ndaciarirwo. No nĩ ndĩkĩnyitaga maingĩ maingĩ gũkũ. Asanteni sana. Harĩ maranjũria atĩrĩrĩ Ngote, wĩ mũthuri kana wĩ mũyuthi? Ndĩ mũyuthi. Warembo hai. Muko sawa? Eh? No hiki ngekĩra gũkũ rĩu ona nĩ ndĩrona nĩ kanitha wĩna ngari nyingĩ. Ndĩrona ya ndama harĩa nĩyo ĩkangua. Amen. Thank you. Thank you. Pastor wakwa he mũthuri ũngĩ ũrainĩte rwĩmbo Facebook. Ũraiga mũndũ ũrĩa ũkũmuona akamwĩra oke. Na hei mũthuri ũcio haha. Ndĩramwĩra kanitha witũ nĩ wa andũ kĩ? Era mũthuri ũcio. Oka mũthuri ũyũ. Tondũ nĩ wega muone ũrĩa pastor witũ aragia Facebook ona gũkũ nĩguo kĩ? Nĩguo akoragwo, nĩ tiguo? Tondũ andũ aingĩ maragia Facebook ũrĩa matakoragwo. No pastor witũ oete moko moko make na igũrũ akahĩmbĩria andũ kĩ? Andũ othe. Ũka haha baba. Kengwĩte baba tondũ wĩ mũthuri. Mũthuri ũrĩa okire mũhĩmbĩrie pastor. Nĩguo nĩguo ine andũ aya. Na wĩine rwĩmbo. Gĩtania kanitha okorwo ndũgũthiaga kĩrĩtarĩ kanitha rwĩtagwo kĩ okorwo ndũthiaga kanitha rwĩtagwo kĩ gĩtarĩ kanitha Thingithia rwĩmbo. Kĩnyoni kĩrĩa gĩtariaga kanitha kĩnyoni kĩu no kĩarwara kĩnyoni kĩu gĩtia mahoya kĩnyoni kĩu gĩkeretwo gĩkue kĩnyoni kĩu gĩkorwo mũkũe kĩnyoni kĩu andũ mone wĩra kĩnyoni kĩrĩa kĩnyoni kĩrĩa gĩtariaga kanitha kĩnyoni kĩu ndona kĩarwara kĩnyoni kĩu gĩgĩtio mahoya kĩnyoni kĩu gĩkĩrekwo gĩkue kĩnyoni kĩu andũ marengima ya mahu. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Rĩrĩa njĩrire mamu witũ mũthuri ũrĩa aroka, anja no nginya mũrehere nguo. Ndamwĩra ũrĩa ahana, mamu witũ rehera mũthuri ũyũ nguo. Thank you. Rekei twĩkage wega. Ndũkaranage kũhanda. Mũrutĩre cati, mũrutĩre nguo icio. Mũrutĩre mamu. Ũyũ nĩ wendo mũnene. Mũndũ ũrĩa ũkire na mũthuri ũyũ nĩoke haha. Kanitha witũ tũrenda kuonania atĩ twĩ na wendo kũrĩ andũ othe. Nĩ tiguo? Kaba tũceragĩrwo, mũhe karatathi ekĩrĩrwo mbeca icio. Rekei tũ appreciate Ngai. Thank you. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa tũrahunjia bypass. Nĩguo. Gĩkĩ nĩkĩo gĩthomo tũrahunjia kĩ? Ũhoro wa wendo. Nĩngwenda athuri arĩa moke wa mũthuri ũyũ. Mr. Maina. No mũthuri ũyũ athiĩ ekĩre nguo ici oke e mũtheru. Na kũngĩhoteka nginya Daudi harĩa hena kĩnyũthi. Daudi harĩa nja hena kĩnyũthi athiĩ enjwo oke smart. Eh. Ũyũ nĩ sister yake. Thank you. Pastor ũyũ nĩ sister yake. Nĩwe wamũrehire. Yes, Daudi na Maina thiĩ nake harĩa. Aca Regina reke mathiĩ harĩa oke ĩkĩrĩte ciothe. Ĩĩ nĩ ũguo, rũgamai mũhũrwo mbica na pastor witũ o hau ũguo. Regina, mahũrwo mbica na pastor. Ĩni tũraigire kanitha witũ wa bypass tũrĩhunjagia ũhoro wa kĩ wa wendo. My sister, he mũndũ kũnjĩte nĩ aroka na mbere igĩrĩ cia nguo ci haha, amekuja ziletwe hapa. Ako wapi? Kuja hapa niambie. Reke tu appreciate Ngai ũrĩa areka. Ũkamagi. Ithuĩ tũtirĩmwĩraga mũrathimwo na no.